Hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo na tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ithiĩte na mbere na kuongerereka rĩrĩ mbura ya El Nino ithiĩte na mbere na kũringa. Namba ya kaunti iria cihutĩtio nĩ El Nino yambatĩrĩte kuma kaunti 19 nginyagia 33, andũ 61 makĩrĩkana gũkua na makiri ma andũ gũthamio mĩciĩ-inĩ yao. Sasa hivi tuna nyumba zaidi ya 790 ambazo zimeathirika ndani ya kaunti hii, ikiwemo Kiwegu ikiwa ndani yake. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kwale hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio, Minista wa maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro Penina Malonza oigĩte thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio na njĩra nene. Serikali na wizara yangu ambayo inajibika, rais ametenga pesa wiki hii bilioni 2.4 ili tusaidie wananchi wa Kenya. Malonza ahete Kenya kĩranĩro gĩa thirikari ya kũmagitĩra na kũmateithĩrĩria ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Minista Salim Mvurya na gavana wa Kwale Fatuma Achani. Atakayekwama kwa maji ataokolewa na boti. Kama boti haingii, tutatuma ndege imuokoe. Zile barabara ambayo imekatika, tumetuma mainjinia katika sehemu hii na ripoti itafika na bado zitashughulikiwa. Kaunti-inĩ ya Marsabit aikari no mathiĩte na mbere na kũnyarirĩka gavana Mohamud Ali akĩũria thirikari nene kũmateithĩrĩria. Atongoria moigĩte andũ mathiĩte na mbere na gũkua oro ũndũ ũmwe na mahiũ mao. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.